Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mbeca cia thirikari, ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa kũhũrana na COVID-19 nĩ ũgundũrĩtwo kũgerera njĩra ngũrani. Imwe ya njĩra iria ciahũthĩkire kungumia mbeca cia COVID-19 nĩ gũciegeria akaunti-inĩ itiganĩte cia bengi. Hĩndĩ oro ĩyo, mũthũrimi ũyũ wa mathabu ma mbeca cia mũingĩ augĩte riboti-inĩ yake atĩ ũnyitanĩri wa ikundi cia kĩmbeca na mabũrũri mangĩ maheire Kenya kĩgĩna gĩkinyĩte ciringi birioni 214 gatagatĩ ka mweri wa kerĩ na mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020. Gatagatĩ ka mbeca ici, ciringi birioni 162 nĩ ciagairwo ministry na honge ngũrani cia thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna nĩguo ihũthĩke mbara-inĩ ya COVID-19. Ciringi birioni 52 iria ciatigirwo akaunti-inĩ ya bengi nene bũrũri-inĩ itiatũmirwo nja ya bengi ĩno na itiahũthĩrirwo nginyagia mũthia wa mweri wa mũgwanja mwaka ũcio wa 2020 na ciabatiĩ kũhũthĩka kũhũrana na COVID-19. Kũringana na riboti ĩno, thengia ya gũkorwo nĩ kwahingũrĩtwo akaunti bengi-inĩ nene, kũratuĩka nĩ kwahingũrirwo akaunti ingĩ iria ciahũthĩragwo kũiga mbeca imwe. Akaunti inya ciarĩ na ciringi birioni 9 iria itahũthĩkire ona ndururu gũgĩkinya mweri wa mũgwanja rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watoretie andũ aingĩ. Kaunti 36 itiarĩire mĩbango ya budget gũthomithia andũ kana mĩbango ya ũgũri wa indo cia kũhũrana na COVID-19. Kaunti 30 iramũrĩkwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩharĩro ũhũthĩri-inĩ wa mbeca ici. Riboti ĩno ya mũthũrimi wa mathabu ma mbeca yugĩte atĩ thirikari cia kaunti nĩ ciabatiĩ kũbanga budget nĩguo kũgĩa na rũtha rwa kũhũthĩra mbeca ici. Kwaga kwa budget cia kũrũmĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia COVID-19 nĩ gwatũmire kaunti imwe ihũthĩre mbeca na njĩra njũru. Thirikari cia kaunti 33 nĩ ciagũrire indo itagũtĩĩa watho, nacio ingĩ 4 iracukĩrwo kũrutithania wĩra na kambuni itaikĩtio na mahoya ma gwĩtia kandarathi. Kaunti 10 nĩ ciathĩkĩire na gũthondeka kũndũ gwa kũiga arwaru keheri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũgũra itanda cia arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.